Ngatho cia mwanya wa Njiro wa Mora mwina mundu gwetwo John Momo irore ni undu wa gukora mukinjikiria mwaro na ni ngoro ngimenyithia mwiroreri wa Gikuyu TV uria wonjoria ukorirwo ugithie na mbere muthenya wa umuthi yakwa ni wa Njiro wa Ngata na tukiambiriria umuthi twambiririe na kuria kaunti-ini ya Githumo ni ati mihang'o ya ukui kiwanja-ini kia ndege gia Githumo ni yambire kurugamio umuthi na kuria itekwambia guthie na mbere gwa kahinda ga thiku 10 uhanikite thutha wa uthondeki wa kiwanja giki kwambikwo na kuria ndege nini tunocio ciringiraga na cirikoragwo na kamweke ga kumba kuma mathaini ma thaa 1 cia kiroko kinyagia thaa 1 cia hwaini. Athi aria mahuthagira kiwanja giki na ndege muthemba wa Kenya Airways matikwamukira motungata no ni metheirwo fathi muthemba-ini wa ndege ya Jambo Jet na kuria barabara iria ndege cihuthagira kumbuka na kumba ikwambiriria kuongererwo niguo gukorwo ikwambiriria kuongererwo kuma mweri-ini wa mugwanja na iria itanyitwo kuhuthira muigana wa shiringi bilioni 2. Tukiuma kaunti-ini ya Githumo tuingire kaunti-ini ya Trans Nzoia ni ati arimi kuma kaunti ya Trans Nzoia ni marateta kwaga thoko kwa irio guku makiuga irathukira thito ona thengia ya andu amwe gukorwo magumirwo ni ng'aragu na njira nene. Arimi aya matongoretio ni gavana wa Pokot ya Ithũĩro niwe John Lunyangapuo ni moretie thirikari nene imateithĩrĩrie hari kugura irio ici niguo nginya imwe itwarwo kaunti-ini iri gumirwo ni ng'aragu makiria. Kamau wa Nyaguthie ari na riboti ino na njira nyandandu kumakiria. Mareta maya ma arimi aya mokite riri hakuhi ya Kenya milioni 1 makoreirwo maitho ni ng'aragu thiini wa kaunti 13 guku bururi-ini. Akiaria na andiki a mohoro gavana kaunti ya West Pokot niwe John Lunyangapuo na uria kaunti yake ni imwe ya kaunti iria igumirwo ni thina uyu wa ng'aragu bururi-ini ni ugite wagi wa thirikari wa kugura mbembe kuma kuri arimi ni gitumi kimwe na kiria kiracungiriria wagi wa ugai wa irio guku bururi-ini. Kuri uguo ni uritie thirikari ikorwo ikihiuha na kugura mbembe iria iri na arimi na iria ugite imwe ciacio ni cia imera igiri hetũku undu uria ugite ati ni guteithĩrĩria hari uhitani wa ng'aragu iria iri guku bururi-ini kuona irio ici ni igukorwo ikigairwo a Kenya na aria mahuritio ni ng'aragu muno thiini wa kaunti cia Turkana o ũndũ ũmwe na kaunti yake ya West Pokot. Kwa nini mahindi imekaa store karibu mwaka mbili? Kwa sababu ya ukosefu ya market. Na nani ndio angesaidia wakulima kupata market? Ni national government. Kulingana na vile sheria yetu ya Kenya inasema kwamba ukulima na mambo ya stability ya market, it is the national government ambayo inataka ichunguze market imekaaje. So kwa hivyo nitataka tu kusema failure yote ambayo tuko nayo sasa hii ni kwa sababu ya ukosefu ya kuwa na focus mbele sana ya wakulima wetu wa nchi ya Kenya. Trans Nzoia watu wameumia. Hii shamba yangu iko Trans Nzoia sasa hii. Na kama gavana mzima ameumia namna hii, mtu mdogo je? Maya megie ng'aragu undu umwe na njirotano gatagati ka maabitha matiganite thiini wa thirikari magithiaga na mbere. Mũmbunge wa nahau kabere wa Naivasha niwe John Mututho rĩte mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ehũgane na wara wa tũrĩa nĩme thiini wa thekta ya mbembe na tũrĩa tũrenda kuoya mweke ũyũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo tũkĩrehe mbembe bũrũri-inĩ gũtarĩ ũrĩhi wa magoti. What we are having now, people are going to die, and when they start dying, the people who are merchants, the millers, are going to have duty-free imports. And the government should desist from that any temptation to have duty-free maize. The 5 billion which is available should be utilized to pay, abate partly, the amount of maize which is held by the farmers. That's what should be done. This nonsense and this corruption must come to an end. Gikuyu TV metha-ini ya wonjoria Njĩta Kamau wa Nyaguthie. Ngatho cia mwanya Kamau wa Nyaguthie ni undu wa gutumurikira riboti iyo na tukehoka ati arimi ni meguteithĩrĩrio ta uria marakienda ni thirikari. Tumurike riboti ingi ni ati ruhonge rwa maabitha a Flying Squad ni ruhithukitie mabilioni ma mbeca nja wa bengi ya Barclays ruhonge rwa Queensway guku mucii munene wa Nairobi.
Tugitigana na riboti yo tumurike riboti ngineria niyo ya muthia ni ati kurumirira mutino wa ndege na uria wiriga kuhanika bururi-ini wa Ethiopia na gucungiriria ikuũ cia andu 157 murugamiriri munene wa kambuni ya ndege muthemba wa Boeing niwe Dennis Muilenburg ni arire muingi ugitiri ni mugacirithie guoka ni kuhuthira ndege ici. Oho ni ugite ni manyitanire na thirikari niguo guteithiriria hari uthuthuria wa kihumo kia mutino uria ucio wiriga kuhanika na kurigiriria mitino ta ino kuhanika o ringi. Tugitigana na ndumiriri iyo ya murugamiriri munene wa kambuni ya ndege ya Boeing tukora tugithie riu tumurike uria mbeca cia tinda igicenjanio muthenya wa umuthi. Na hau niho twakorwo tugikirira gaturumo ka mutamburuko witu wa wonjoria ngihoka ni wanyitanira nani na njira iria yagiriire na ngagigucokeria ngatho makiria ni undu wa kunyitirira ukorwo ukinyitirira mwaro uyu uhanike na gukorwo ugithiania nani o wega makiria na ngunyitirire mwaro ithenya-ini ria Wambui wa Gakibe ngihoka muthenya wa rucio ni mugakorwo mukinyitanira nake. Thengio muno Wanjiru wa Mwaura mwina John Momwirore ni undu wa kuhe kanya gaka ngoro ngitamburukiria mwiroreri wa Gikuyu TV ciĩgiĩ wonjoria riako o rĩngĩ ni Wanjiru wa Ngata ukorwo na hwaĩ-inĩ mwagĩrĩru.